Tũgĩtigana riboti nĩ twacokereria o rĩngĩ. Nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũrĩ na gĩthomo, na gĩthomo kĩrĩa tũgũkorwo nakĩo ithaa rĩrĩ rĩa mĩaraho nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kĩoĩkaine hau kabere ta CDF, no rĩu kĩoĩkaine ta National Government CDF. Mogarũrũku marĩa mokire nĩgetha kiume harĩ CDF gwĩtwo CDF gĩtuĩke National Government CDF, nĩ mogarũrũku marĩkũ matabanirio, na nĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũmbunge angĩka na kĩgĩna gĩkĩ atangĩekire hau kabere, kana angĩekire hau kabere na mũthenya wa ũmũthĩ atangĩka na kĩgĩna gĩkĩ kĩa National Government CDF. No twarĩrie kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nĩ 22488, kana nginya ũtũhũrĩre thimũ ĩmwe kwa ĩmwe tũkũrũmbũiya kĩũria gĩaku kũhĩtũkĩra 0706535353. Mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ gĩkĩ nĩ ta Ndĩndĩ Nyoro. Nĩ akoretwo agĩtabania na ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ. Tũgũkorwo tũgĩthoma tũrĩ hamwe tũmenye ũhoro makĩria. Karibu sana, Mr. Thank you mũno. Gũkũ kwa Inooro TV. Thank you, thank you. Thank you mũno makĩria. Ah, ndacokia ngatho. Thank you mũno. Tũtianjĩrĩria na gũtaũkĩrwo igũrũ rĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa National Government CDF, ũtiganu ũrĩa ũrĩ ho gatagatĩ ka gĩkĩ kĩerũ na kĩrĩa kĩarĩ ho hau kabere gĩa CDF. Wa mbere biũ, ũtiganu ũrĩa wĩho na nĩ rĩtwa rĩo rĩenyewe, tondũ kĩgĩna kĩu kĩarĩ ho mbere gĩetagwo Constituency Development Fund, na gĩkĩ nĩ kĩongereirwo ndemwa ingĩ hau mbere, NG, na NG icio irũgamagĩrĩra national government. Na ũhoro ũyũ wokire kũringana na ũrĩa tũrathagwo hau kabere, mbere ya gatiba ĩno njerũ ĩhetũkĩte. Gwakoretwo tũgĩathwo na njĩra ya, yani, mbere ya devolution yũkĩte, gwakoragwo maũndũ mothe marekwo nĩ thirikari ĩno nene, na gũtiakĩrĩ maũndũ maya ma thirikari cia matũra. Na rĩrĩa ũhoro ũyũ wa thirikari cia matũra wanyitire thing'a, rĩu nĩ kwagĩire ũhoro wa no nginya tũngĩtabania kana tũ separate ũhoro wa maũndũ ma thirikari nene na maũndũ ma thirikari ici cia matũra. Na nĩho kĩũndũ gĩkĩ gĩa CDF gĩokire, NGCDF, tondũ ĩyo ya mbere yandiraga na maũndũ marĩ mothe, no rĩu gũgĩcenjio nĩguo maũndũ mothe makorwo magĩtwarana na gatiba, especially maũndũ ma devolution. Na rĩu ĩno NG yagĩrĩirwo nĩ kũndiraga tu na maũndũ marĩa madiragwo namo nĩ thirikari nene ya Uhuru wa Kenyatta, na ĩgatiga maũndũ maya mangĩ devolved, kana marĩa matwarĩtwo wathani-inĩ wa matũra, mathiĩ namo madirwo namo nĩ thirikari cia magavana. Mbere ona tũkinyĩte nĩ maũndũ marĩkũ mangĩtabania na kĩgĩna gĩkĩ rĩ, kuma rĩrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩanjĩrĩirie mwaka wa 2003, mĩaka mĩingĩ mũno mĩhĩtũku rĩ, kwa mawoni maku nĩ gĩkoretwo gĩkĩruta wĩra ũrĩa gĩatanyĩtwo gũkorwo gĩkĩruta? Reke njuge kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩteithagia mũno, na mũndũ amenya nĩ gĩteithagia mũno especially kũrĩa macinani. Na niĩ ona ũhoro ũyũ ndatuĩkire wa gũtaũkwo wega hĩndĩ ndateithagĩrĩria mũmbunge ũrĩa wĩkuo wa Kĩharũ wĩtagwo Irũngũ wa Kang'ata. Nĩ ndamũteithagĩrĩria ndĩ mũrũgamĩrĩri wa CDF ya Kĩharũ, na ũhoro ũcio nĩ Mwarĩ hamwe? Twarĩ hamwe. Njata yake ĩkĩrirũka harĩ ũhũthĩri wa ũhoro wa CDF wa Kĩharũ ũgĩthiĩ na na ũkarehwo TV-inĩ. Nĩ ũhoro wa mwega ũrĩa wakoretwo ũkĩruta maũndũ megiĩ maĩ na basarĩ. Twakoragwo twĩ hamwe ndĩ mũrũgamĩrĩri wa ũhoro ũcio, kana ndĩ ta mũrũgamĩrĩri kana chairman wa kamĩtĩ ĩyo ya CDF, na nĩho ndatuĩkire wa gũtaũkwo wega mũno maũndũ marĩa CDF ĩkoragwo ĩgĩteithia ta raia. Na kaũndũ kamwe ngwenda gũkwĩra, my brother, nĩ kaũndũ kegiĩ ũngĩthiĩ matũra-inĩ, tondũ ithuothe ona arĩa andũ arĩa me Nairobi tumaga matũra-inĩ, ũndũ ũmwe ũkoragwo ũkĩhinyĩrĩria andũ nĩ maũndũ ta maũndũ marĩa manini mangĩtwo manini, no nĩ maũndũ manene mũno harĩ mũndũ wĩ kũrĩa matũra-inĩ, maũndũ ta ma school fees, maũndũ me handũ hihi mũranda gũkorwo mũgĩkinyanĩria wega, bara ti njega, handũ harendwo gĩtawa nĩguo andũ marutage biacara ũtukũ, na maũndũ matiganĩte ta macio. Koguo nĩ ĩkoragwo ĩgĩteithia mũno, na ũngĩrora kuma rĩrĩa yambĩrĩirie nginya rĩu, andũ arĩa magunĩkĩte nayo na njĩra ya mĩrandi na njĩra ya mũndũ kĩũmbe, especially njĩra ya CDF, nĩ ũhoro mũnene mũno. Na, njĩra ya bursary, sorry, nĩ ũhoro mũnene mũno. Ĩĩ. Ũkĩharania hihi mawĩra ma kĩgĩna gĩkĩ gĩa CDF kĩa hau kabere na gĩkĩ kĩa NGCDF, nĩ kĩrĩkũ gĩteithĩtie raia na njĩra nene mũno, tondũ gĩkĩ kĩerũ kĩna mawĩra manina nini gũkĩra kĩa hau kabere? Ndiĩ kwaria ũhoro wa ma, bwana Mũcoki, kĩgĩna kĩu gĩa hau kabere gĩkĩ gĩetagwo CDF, niĩ harĩ niĩ nĩkĩo gĩateithirie raia mũno, tondũ kĩu gĩtiarĩ na mĩhĩnga yekĩrĩtwo atĩ ndũngĩka ũũ, wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ. Ũhoro ũcio wanengeragwo ũrĩa raia yauga nĩguo wekaga. No rĩu gũka nĩ NGCDF, ũhoro ũcio nĩ wokire ũgĩkĩra mĩhĩnga kũrĩ maũndũ marĩa mũmbunge kana CDF atangĩka, tondũ maũndũ macio already nĩ matuĩkĩte ma gũtwarwo thirikari-inĩ cia matũra kana ici rĩu cia magavana. Tũtarĩrie mwĩroreri nĩ maũndũ marĩkũ angĩthikĩrĩria mũmbunge wao, Aki. angĩthiĩ na kũu amere nĩ ngũmwĩkĩrĩra, nĩ ngũmwĩkĩra ũndũ mũna, nĩ ngũmwĩkĩra ũndũ mũna. Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩigwo mũmbunge wao akĩgweta mamenye maya nĩ maheni, tondũ kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF gĩtirũgamĩrĩire mĩtaratara ĩno ũrauga angĩtabania? Reke njuge kĩgĩna gĩkĩ kĩa NG, ũndũ ũrĩa gĩtigĩirwo mũnene mũno Nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Reke nyambĩrĩrie na maũndũ marĩa kĩngĩka, njoke njuke hihi marĩa mũndũ atangĩranĩra kana agwete. Maũndũ megiĩ gĩthomo rĩ, namo mena njĩra igĩrĩ. Maũndũ megiĩ gĩthomo mena njĩra ĩgiĩ ya bursary, kũu nĩ gũteithia mũndũ kĩũmbe, na nĩ harĩ njĩra ĩngĩ ya kwagĩria mĩako ya thukuru kana ona gwaka mĩako ĩyo ya thukuru. Kĩu nĩ kaũndũ kĩmwe mũmbunge angĩranĩra kana andũ arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge mangĩranĩra mangĩka na CDF. Kaũndũ kangĩ mũndũ kana CDF ĩno ya NG ĩtigĩirwo ĩkage nĩ ũhoro wĩgiĩ security, yani ũhoro wĩgiĩ ta rĩu macibũ, no wakire cibũ ka obici, no wĩkire gĩtawa, tondũ gĩtawa nĩ ũhoro wa security, tondũ rĩu gĩkĩrehaga ũhoro wa kweheria nduma na maũndũ ta macio. Nĩ hakĩrĩ kĩũndũ kĩngĩ kĩna bata mũno kana ũndũ ũngĩ wĩna bata mũno kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF kĩngĩka, na ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa ũkinyanĩria wa thitima. Rĩu ũngĩrora ta rĩu bũrũri witũ wa Kenya, primary school nyingĩ thĩinĩ wa Kenya nĩ cikoretwo igĩkĩrwo thitima nĩ President Mũgathe Uhuru wa Kenyatta, arongoreirie ũhoro ũyũ wa laptop. No rĩu gũkĩrĩ na matũra maingĩ mũno thĩinĩ wa maeneo bunge maingĩ thĩinĩ wa Kenya marenda transformer matakinyĩrĩirwo hihi nĩ last mile na maũndũ ta macio. Na rĩu NGCDF kaũndũ ĩngĩka, na ndĩraigua ũguo tondũ nĩ ndakoretwo ndĩho tũgĩka maũndũ macio ya kũrĩa Kĩharũ, no mũnyitane na he kĩhonge gĩa thirikari gĩtagwo Rural Electrification Authority, na wĩra wao nĩ gũkinyanĩria ũhoro wa thitima kũrĩa matũra-inĩ. Rĩu NGCDF no ĩnyite kĩgĩna kĩu ũgatwarĩra rural kana REA, wamahe mbeca tuge nĩ mirioni 5, nao mekĩraga mirioni ciao 5, mamĩtaga top up. Rĩu na njĩra ĩyo no ũhũthĩre CDF na njĩra ya gũkinyanĩria ũhoro wa thitima. Na gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ, na ndiũĩ kana no ũkĩende tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ wa marĩa mũndũ atangĩranĩra. Ona mo nĩtũkũmahutia. Okay. No tũmahutie oro rĩu. Maũndũ marĩa matuĩkĩte ma gũtwarwo wathani-inĩ wa matũra, wa mbere mũno makĩria, na nĩ ũhoro CDF ĩyo ya mbere yakoretwo ĩgĩteithia mũno, nĩ ũhoro wa ũrigitani na ũgima wa mwĩrĩ. Gwakorwo ũhoro wa kũrora mathibitarĩ maitũ macio matingĩhutia, na gwaka mathibitarĩ macio NGCDF ndĩngĩhutia, no tũngĩona mathaa nĩ ngũgĩgũtarĩria ũrĩa mũmbunge angĩka gũkinyanĩria mabata ta macio. Na gũkĩrĩ na maũndũ ta ma gĩthomo ma ECD, maya ma nursery school na maũndũ ta macio matiganĩte. No gũkĩrĩ ũndũ ũngĩ mũnene mũno CDF ĩrakoragwo ĩgĩka, na rĩu woereirwo nĩ thirikari cia matũra na njĩra nene, na nĩ ũhoro wa mabarabara. Ũhoro wa mabarabara, gwĩkĩra barabara moram na maũndũ ta macio CDF ndĩngĩka. No harĩ kĩgĩna kĩngĩ gĩkoragwo rungu rwa mũmbunge kĩngĩkorwo gĩkĩrora ũhoro wa mabarabara, gĩtagwo Kenya Rural Roads Authority kana Kenya Urban Roads Authority. Kũrĩa kwĩ mataũni-inĩ gĩtagwo KURA, na kũrĩa matũra-inĩ ta rĩu kũu ngiumĩte Kĩharũ nĩ ũhoro wa KERA. Rĩu kĩu nĩ kĩhonge gĩ kando, no gĩkoragwo kĩ rungu rwa mũmbunge gĩa kũrora mabara. No ũhoro wa CDF rĩu kũrora bara no ũrorire na njĩra ĩno bwana Mũcoki, ta rĩu tuge hena thukuru na barabara ciao nĩ ithũkĩte mũno. Rĩu ũngĩũka ũreherwo mateta nĩ thukuru ĩkwĩre rĩu ciana nĩ irakwaicĩrĩirwo thukuru nĩ ũndũ wa bara gũthũka, no wĩhocie hau ũkĩandĩka proposal, wandĩke rĩu barabara ĩno no ũgĩthondekaga, nĩ wĩra ũrathondeka nĩ ũndũ wa thukuru na maũndũ ta macio magĩtiganĩte. Na tũngĩona mathaa no ũngĩkuonie kana no ũngĩhote gũtarĩria mwĩroreri ũrĩa hihi tũngĩhota ona mũmbunge aikarĩire gĩtĩ akahotaga gũkinyanĩria nginya ũtungata ũyũ ũngĩ ũtwarĩtwo thirikari-inĩ cia matũra ona akĩhũthĩra CDF yo yenyewe. Tũmũtarĩrie. Okay. Tondũ nĩ twatigithũkania maũndũ maya merĩ, no atabanirie tu maũndũ marĩa marĩ rungu rwa thirikari nene kana thirikari nene. Na maya mangĩ, koguo mũmbunge ona akiuga nĩ egũthondeka barabara, no athondeke kuga arathondeka na kĩgĩna gĩkĩ kĩa bas. Hau nĩho rĩu twanyitana. Mũmbunge kana mũndũ hihi ũngĩtaũkwo ũhoro wa thirikari, gũtirĩ ũkinyanĩria kana ũtungata atangĩhe andũ arĩa maramũthura. Tondũ ta rĩu rĩ, nĩ tuoe kĩndũ ta kĩndũ kĩmwe gĩtwarĩtwo thirikari-inĩ cia matũra ta maĩ. Maĩ CDF ndĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra, tondũ maĩ nĩ ũtwarĩtwo kana maĩ nĩ matwarĩrwo thirikari-inĩ cia magavana. No ta rĩu rĩ, bwana Mũcoki, nĩ tuoe thukuru tuge gathuki-inĩ kana gaitheri kana o iria ingĩ ciĩ kũndũ guothe kũrĩa andũ arĩa maratwĩrorera. Ũngiuga cukuru wa Gakũrwe kana ũrĩa ũngĩ nĩ ũrenda maĩ, na uge ciana nĩ ikoretwo igĩtaha maĩ mũno na ikaga mathaa ma gũthoma, tondũ kaingĩ ũrĩa CDF gũthiaga mũmbunge ndaheagwo mbeca icio amenye ũrĩa gwĩka nacio. Njĩtĩkĩria ngũrenge hanini twambe tuoe thimũ ya mũndũ gwĩtwo Lilian watwarĩrie kuma Karati. Na kũhana atĩa Lilian? Gũtirĩ na ũruĩ. Thiĩ na mbere. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Njĩtagwo William Kabuge. Okay. Thiĩ na mbere. Ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ. Mũmbunge nĩ wega wĩra wa kaunti. Na wĩra wa gĩtĩ kĩa NCDF. Na rĩu ambere gwatagia kĩrĩa ya NCDF. Wali kũrio barabara ĩno ya nyũmba ũngĩũria wĩra nũrĩ kana mathibitarĩ rĩ. Makauga atĩ nĩ wĩra wa kaũntĩ. Rĩu haroka hareragwo kĩmũndũ arĩkũ ena kĩgetho kĩgetho mwana arĩkũ ena kĩnu. Rĩu andũ nĩ akwenda wĩra na kĩnu nĩgetha andũ makamenyithania wĩra wa kaũntĩ na wĩra wa gĩtĩ kĩa NCDF. Thank you mũno. Thank you. Aya, mũndũ wĩtwo William arauga ũkorwo na gĩthomo nĩgetha andũ mataũkĩrwo. Nĩguo. Mũndũ wĩtwo Mbarire nake arĩ haha. Mbarire, kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru, mũcokire. Nĩ tona ithuĩ tũrĩaga mũno, tũtirĩ na ũru. Ũyũ nĩ mũnyĩrĩ wa Mbarire, ndĩ Kabatini mwena wa Nakuru. Niĩ kuga ndacokeria mũtongoria ũcio ngatho mũno. Thank you mũno. Nĩ tondũ wa kwĩyaria na kuonereria andũ njĩra njega. Tondũ mũtongoria wa mũthemba ũcio ũguo aratarĩria rĩ, ĩrĩ ndaigua twaka mũno. In fact, tũrerorera TV haha twĩna mũtongoria ũgwĩtwo wa Thimba wa gũkũ Bahati. Aitũ twamũrathime. Mũtigageri gũcenjia mĩtambo ĩyo tũgĩthome hamwe. Mbarire thimũ yake nĩ yaregete, no nĩ agĩkorwo agĩtwĩra nĩ tũraruta wĩra mwega. Nĩ ũgũtaragĩria ũhoro wĩgiĩ maĩ. Ĩĩ, maĩ kaũndũ kamwe niĩ ingĩra mũndũ ũrarũgama gĩtĩ kĩa ũmbunge, tondũ rĩu no nginya makĩyarie raia-inĩ, maũndũ macio maradipendi na ũrĩa ũrataũkwo maũndũ ma ũrĩa thirikari ĩrutaga wĩra, tondũ ta rĩu ũrĩa ngũgũtaragĩria, CDF ngũrani yayo na county government fund ĩno rĩu county iheagwo kana governor akaheo. Gavana aheagwo mbeca amenye ũrĩa gwĩka nacio, no nake mũmbunge augaga ũrĩa arenda gwĩka na mbeca Agacoka nĩguo aheo. Rĩu ũkĩandĩka proposal yoka gũkũ Nairobi, rĩu kĩhonge kĩa thirikari gĩkĩ kĩa CDF kĩrĩa kĩnene Nairobi, nĩo mamenyaga kana mbeca ici nĩ magũkũhe, marora kana nĩ iratwarana na watho. No rĩu rĩ, nĩguo ngũgũtaragĩria, nĩ tuge nĩ ũrenda gwĩkĩra maĩ Kĩamũrĩ kana o kũrĩa kũngĩ, na nĩ primary school kana kĩa mabara. Kana kĩa mabara. Ta rĩu haha maĩ rĩ, ũkuga we ũrekĩra maĩ thukuru, na tondũ ciana irahũthĩra mathaa maingĩ mũno ikuĩte tũbũyũ, na koguo ũrenda wambe ũtware maĩ thukuru nĩguo ciana ikohote gũkorwo igĩthoma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu ũgĩkĩra maĩ thukuru rĩ, nĩho wĩkĩraga hihi na mũberethi mwarie, nĩguo na wĩkĩra thukuru, matũra marĩa marigicĩirie thukuru ĩyo no mahote kũgucia maĩ kuma mũberethi-inĩ ũcio. Na gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno mũmbunge angĩgĩka, bata nĩ ũkorwo ũkĩhocia maũndũ marĩa matigĩrwo thirikari nene. No hakĩrĩ na ũndũ ũngĩ no ngĩnjĩtĩkĩria no ngwete wĩra ũmwe wa mũmbunge to CDF nĩ kĩndũ gĩtagwo kũlobby kana kũhinyĩrĩria thirikari nene kũrehe maendeleo kũndũ kũu ararũgamĩrĩra. Na koguo maũndũ maya ona mũtũrauga nĩ matwarĩtwo thirikari-inĩ cia matũra, mũmbunge no akorwo akĩrehe wagĩrĩru kana ũtungata wa maũndũ macio na njĩra ya kũhinyĩrĩria thirikari nene kũmarehe, kana ona njĩra ya kũhinyĩrĩria thirikari cia matũra kũrehe. Tondũ ta rĩu tuge nĩ ũrenda thitima gwaku. Ũguo ti kaingĩ mũmbunge agĩrĩire kwĩrwo ũndũ akauga ũcio ti wĩra wakwa? Reke ngwire ũhoro wa ma, mũmbunge nĩ akoragwo na mĩonekere ya maũndũ maingĩ mũno. Na mũmbunge ndagĩrĩirwo nĩ kuga atĩ ndangĩrehe ũtungata tondũ ti wĩra wake. Tondũ ti wĩra wake. Tondũ na harĩa CDF yaremwo, ũmenye mũndũ ũyũ no athikagĩrĩrio nĩ mũgathe president, no athikagĩrĩrio no gavana wa kũu akoragwo agĩtungata. Na koguo ũngĩbatara maĩ kana ũbatare ũtungata wa thibitarĩ, we no gũka ũgatwarana na thirikari nene maũndũ marĩa magĩrĩire kana ũrĩa kwagĩrĩire, ĩkarehe ũtungata ũcio ũrĩa CDF ĩtetĩkĩrĩtio gũkorwo ĩkĩrehe kũu matũra-inĩ. Ĩĩ. Thank you mũno. Ũhoro ũrĩa ũngĩ ũkoretwo akoretwo ũkĩgũmĩra kĩgĩna gĩkĩ gĩa CDF nĩ ũhoro wĩgiĩ ungumania. Ungumania. Na rĩu we tondũ nĩwarutithanirie wĩra na mheshimiwa Irũngũ Kang'ata. Irũngũ Kang'ata wa kũrĩa mwena wa Kĩharũ rĩ, ungumania wokagĩra hana? Kĩgĩna gĩkĩ kĩerũ kĩa NGCDF nĩ kĩgathĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra ungumania wothe nĩ weherio? Niĩ ngũkwĩra ũhoro wa ma, kũringana na ũrĩa onakorwo ndiarutire kahinda kanene, maũndũ marĩa ndathomire na yakĩrĩ ihinda rĩakwa rĩa mbere gũkorwo ngĩtungata kĩhonge gĩa thirikari, na nĩ ngũkwĩra kaũndũ kamwe harĩa ungumania ũkagĩra thirikari-inĩ na nginya ũhoro ũcio wa CDF nĩ ũhoro wĩgiĩ kandarathi. Kũu nĩkuo maũndũ maingĩ maingagĩrĩra na ngungo igoka, na ũhoro ũcio ũkaga ta rĩu mũndũ nĩ aheo bara ĩkĩre moramu, waheo bara wĩkĩre moramu, wagĩrĩirwo nĩ gũita rori 100, ũgaita rori 60, ici ciatigara 40 no ũgĩkorwo hihi no cigũkĩiganĩra mĩhuko ya andũ. No nĩ ngũkĩenda kuga maũndũ macio maringanaga na mũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo, tondũ ta kũrĩa niĩ ndakoragwo ngĩtungata matiakĩrĩ kuo, no tondũ nĩ twagĩcemanagia na ma CDF chairman maingĩ rĩrĩa twathiĩ kũndũ kũingĩ na tũgagĩcemania na anene a thirikari, nĩ ndahotire kuona kũndũ kũrĩa mũndũ angĩthinga marima ma maũndũ marĩa matarĩ mega nĩ harĩa tu kandarathi-inĩ ũrĩa ciaheanwo, na ciarĩkia kũheanwo handũ hangĩ ningĩ maũndũ makoragwo matagũthiĩ wega nĩ ũhoro ũrĩa mawĩra mararorwo. Tuge nĩ waheo wĩra wa gwaka kĩrathi gĩa thukuru, waheo thukuru wake kĩrathi, ũgakorwo thimiti ũrĩa ũratukania na mũthanga ti ũndũ wagĩrĩire. Na rĩu kũndũ kũu wekĩra mathabu matagĩrĩire, ũkona raia nĩyo yathi na mbere na kuona maũndũ marĩa matagĩrĩire kana makaheo ũtungata ũrĩa ũtarĩ mũkinyanĩru nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe gũkorwo eyendete. Na rĩu kaũndũ kamwe niĩ ndonire kangĩtuĩka ga kũrehe kĩonereria kĩega ũhoro-inĩ ũcio, mbeca ciothe ciumaga Nairobi igathiĩ matũũra-inĩ na njĩra ĩgiĩ CDF, na njĩra ĩgiĩ KERA, na njĩra ĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo county government. Niĩ kwa mawoni makwa, mbeca icio ciagĩrĩirwo nĩ kũrigagia mĩhuko ya ikaria kũndũ kũu, tondũ nĩkĩo ciumaga Nairobi. No kaingĩ wonaga hihi kũringana na mawatho marĩa thirikari ĩkoragwo ĩkĩrĩte ta ũhoro wa kũheana kandarathi, na nĩguo wĩtagwo wa tenders, ũgakora andũ arĩa hihi mangĩhota kũheana maratathi marĩa metagio no mũndũ ũrĩa wĩna mbeca. Na niĩ kaũndũ kamwe ingĩona hihi kangĩrehe wagĩrĩru nĩ watho ũcio ũregerio hanini, nĩguo angĩkorwo nĩ wĩra waheanwo ũrutwo kũndũ ta Maragwa kana Kĩharũ kana Naikuru kũu Bahati kũu gwakĩhũrwo thimũ, gũgakoragwo mawĩra marĩa mararutwo kũu makorwo nĩ ma kĩrathi kĩrekwo wodi fulani, wĩra ũcio nĩ ũheo aikaria kũu a gĩcigo kĩu, a gĩcigo kĩu, nĩguo baida ĩrĩa yoneka ĩkarigia mĩhuko yao, na nĩguo na tũgerie gũthiĩ na mbere na gũtambia mbeca cia thirikari igakoragwo to andũ anini maracikia mũhuko, nĩ mũndũ wothe ũraigua nĩ aretĩĩa agĩtungatĩrwo nĩ thirikari na njĩra ya gũkinyanĩria ũtungata na njĩra ya kabaida kau karoneka gakarigia mĩhuko-inĩ yao. Harĩ ũhoro wĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna gĩkĩ kĩerũ kĩa NGCDF, mũmbunge nĩ wagĩrĩire gũthondeka kamĩtĩ, na watho nĩ ũrũmbũĩtie atumia, kwagĩrĩirwo gũkorwo na atumia na arũme na andũ ethĩ aigana ũna. No nĩkĩ hatarĩ na mũtaratara ũrakorwo ũkĩrũgamĩrĩra kana ũgathĩkĩtwo wa gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra ta ũguo ũrauga, mĩtaratara ĩgatabanio ĩtakinyĩte ikĩro iria ciagĩrĩire? Nĩkĩ gũtarĩ na mĩtaratara ta rĩu hena obitha wĩra wake nĩ gũtigĩrĩra okorwo auga thimiti yagĩrĩire gũtukanio na gĩkĩro gĩkĩ, nĩ atukanio na gĩkĩro kĩu, mahiga ũgũre kũndũ kũna, cuma na kĩ na kĩ, nĩguo nĩgetha maũndũ mothe matigĩrĩrwo nĩ mawaragania. Gũkwĩra ũhoro wa ma, thĩna wa Kenya kũrĩa nyonaga tũngĩthiĩ na mbere na kwagĩrĩria no tũrũmĩrĩire bũrũri ũrĩa wanatuonereria cionereria njega. Ũrore bũrũri ta China, ũrore bũrũri ta Singapore na mabũrũri macio mangĩ makoretwo mathiĩte na mbere wega mũno ũhoro wa development. Na kaũndũ kamwe nyonaga Kenya hihi twagĩrĩirwo nĩ gũthingata mũno nĩ ũhoro wa kwĩhokeka. Andũ arĩa maheo maobici makoragwo makĩrũgamĩrĩra magakoragwo nĩ andũ mena ũigĩrĩrĩku na ũndũ marehokeka, tondũ reke ngwĩre thirikari nene nĩ ya Uhuru wa Kenyatta, no kwaria ma biũ gũtirĩ hĩndĩ Uhuru wa Kenyatta akauma Nairobi oke arore gabarabara karakwo kũndũ gũgwĩtwo hihi Mũgoiri, tondũ wĩra wake rĩu nĩ wa bũrũri mũnene. No rĩu mũndũ ũrĩa ũrarũgamĩrĩra Uhuru wa Kenyatta kũndũ kũu gũtiganĩte nĩ mũndũ ũcio wa thirikari. Koguo kĩndũ kĩrĩa gĩgũbatarania mũno nĩ ũhoro wa ũigĩrĩrĩku na wĩhokeku, na wĩhokeku ti kũrĩa matũũra-inĩ. Na tũkĩrora gĩcigo kĩa ũmbunge, ũigĩrĩrĩku wambagĩrĩria kuma he mũmbunge, ũigĩrĩrĩku wauma he mũmbunge ũgathiĩ kũrĩ andũ arĩa mararutithania nake wĩra, na arĩa mararutithania nake wĩra mathiaga matambĩtie ũhoro ũcio nginya kũrĩ andũ arĩa mararutĩra thirikari nene ũhoro, makorwo nĩ andũ a public works. Rĩu magĩthiĩ kũu mamenya mũmbunge ũrĩa ũramatungata eneo mbunge ĩyo ũrĩa akoragwo ahana, onao marutaga wĩra kũringana na mũtongoria ũcio wao. Koguo ũhoro wa ũigĩrĩrĩku na mũndũ gũkorwo nĩ arehokeka atĩ maitho make nĩ maiganu, gũtirabatara maitho mangĩ, ũhoro ũcio nĩguo ũrehaga ũhoro wa ũthii wa na mbere, ũthii wa na mbere wa gũikara. Ũhoro ũrĩa ũngĩ, ambunge nĩ makoragwo na mũtugo wa niĩ ndĩ mũmbunge wa gĩcigo gitũ kĩa ũmbunge, ngathiĩ nganjĩrĩria mũtaratara na kĩgĩna gĩakwa, no ngatabania ũhoro ũcio nuthu nuthu, nĩgetha ngoka ngamwĩra thurai rĩngĩ nĩgetha ndĩ mwaga kũnjokia ũrĩa ũngĩ ũgoka handũ ha arĩkĩrĩrie mĩtaratara ĩyo rĩ, ĩyo akamĩteanĩria uge mũmbunge ũcio warĩ ho na gũtirĩ wĩra arutire, niĩ ngwanjĩrĩria ĩngĩ yakwa mĩerũ. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mĩtaratara ĩgakorwo ĩ mĩingĩ no gũtirĩ ĩrĩkagio. Kĩũria kĩu woria nĩ kĩega mũno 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 mũno, na ũhoro ũcio nĩ wakoragwo wĩkuo hĩndĩ ĩyo ya CDF ya kabere. No rĩu reke njuge bũrũri ũthiaga ũkũrĩte na andũ mamenyete maũndũ, na kaũndũ kamwe thirikari yambire kũgathĩka yambĩrĩria kĩgĩna kĩa NGCDF, mũmbunge andĩka proposal ciake atuma Nairobi, he handũ metaga status. Na status nĩ kuga, ndauga na gĩthũngũ, nĩ njĩra ya kũheana, ũheane kana nĩ project njerũ, kana nĩ project ya tene, kana nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, kana nĩ project ĩgũthira ona mbeca icio waheo. Na reke ngĩkwĩre ũrĩa meambaga gwĩka, na kaũndũ kau nĩ nyonaga ge kega mũno, mambaga kũhĩtũkia project yothe ĩna kiugo kĩandĩkĩtwo ongoing kana ĩrathiĩ na mbere. Ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere nĩyo yambaga kũrĩkio gũkĩra ĩno gũkĩra ĩno njerũ. Ĩrandĩkĩtwo new. New. Ĩno ĩranjia. Ĩĩ. Aha. Na rĩu wega wao Ĩĩ. makoragwo already na mĩtaratara ĩrĩa ĩrarĩ ya mũmbunge ũcio wa hau kabere. Watũma njerũ rĩ, mokaga magũkanjĩire magakwĩra ĩno rĩ, kĩrathi gĩkĩ kĩambĩrĩirio ya mũgwe rĩ, kana kĩrathi gĩkĩ kĩambĩrĩirio kũu kũngĩ rĩ, watiganĩria nĩkĩ wambe gwĩkĩra gĩtawa? Magakwĩra mbeca iria tũkwamba gũkũhe nĩ cia kũrĩkia kĩrathi gĩkĩ. Warĩkia kĩrathi rĩu no wathiĩ gwĩka dining hall kana maũndũ marĩa mangĩ. No ũhoro ũcio ũkĩrĩ wa ũteti, na no mwega kĩũria kĩu woria, tondũ mũmbunge aigagĩrĩrwo ratiri-inĩ kũringana na maũndũ marĩa ekĩte, na gũtirĩ mũmbunge ũka wendaga gũka atabanagio kana akĩrorwo na maitho ma ũcio ũrarĩ ho mbere. No rĩu ningĩ ũngĩkĩrora wagĩrĩru, wagĩrĩru nĩ atĩ mbeca cia mũingĩ ituĩkaga cia kũhũthĩka wega harĩa ciekĩrwo, andũ mambia kũgĩa bata wa kĩndũ kĩu. Na ũngĩaka kĩrathi wage gwĩkĩra mabati, mbeca icio ciothe ihũthĩkĩte kĩrathi-inĩ kĩu, ũcio nĩ mbeca cikoretwo ciũrĩte. Koguo niĩ ngiuga mũtaratara ũcio wa kũrora project iria irakoretwo igĩthiĩ na mbere nĩ njega, nĩguo ikarĩka ũkambĩrĩria ũngĩ mwerũ. Ĩĩ. Kuma 0 nginya 10 harĩ ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF rĩ, 10 arĩ ũruti wĩra mwega wa na ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩkĩ rĩ, ũngĩhe kĩgĩna gĩkĩ namba cigana? Reke njuge kĩgĩna gĩkĩ ndorete bũrũri wĩ wothe, kwa niĩ ingĩkĩhe tuge gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ 10. No njuge icio igĩrĩ itanaheana irathũkĩrio nĩ kũndũ kũrĩa andũ matakoragwo makĩruta wĩra na ũigĩrĩrĩku, tondũ ũhoro wothe rĩrĩa ũiguaga CDF ĩkĩrumwo mũno na andũ marakarĩtio nĩ CDF, nĩ kũndũ kũrĩa CDF ĩkoragwo ĩkĩhũthĩrwo ũru. Na kĩndũ kĩmwe ngwenda gũkwĩra hihi ngĩrĩkia gapointi kau, kaũndũ kamwe gakoragwo gakĩhutia andũ ngoro mũno nĩ kaũndũ kegiĩ basarĩ kana mbeca cia gũteithĩrĩria andũ arĩa matarehota ũhoro wa kũrĩha thukuru mbeca. Na kaũndũ kau mũndũ angĩhota gũgeka wega nĩ kahutagia ngoro cia andũ wega mũno, na ũkĩhutia ngoro cia andũ ũgakorwo no ũratwara wagĩrĩru nginya mĩciĩ-inĩ, tondũ ndũngĩthiĩ wakĩre mũndũ kanyũmba hihi ũmomorere ka ndoro wake ka mbaũ kana ũmwakĩre ka mahiga. Wamũthomithĩria mwana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũthiaga na mbere na gũtwarithia ũthii wa na mbere nginya mĩciĩ-inĩ. Koguo ũigĩrĩrĩku nĩguo watũma ndute point icio igĩrĩ. No kũngĩgĩa ũigĩrĩrĩku na mbeca icio ciongererwo cigane wega, no gũkorwo maũndũ macio magĩthiĩ na mbere na njĩra njega mũno. No ngĩnjĩtĩkĩrie no ngwĩtie kaũndũ ka mũico, ningĩ mbeca icio cigananio na ngũkwĩra niĩ kũringana na kũrĩa ndagĩtungataga, ta kũrĩa gwitũ Kĩharũ. Kĩharũ ta rĩu ũrorete Kĩharũ na ngũringithania na matũũra marĩa matũrigicĩirie, Kĩharũ aikia kura a Kĩharũ ũngĩrora a Mathioya na Kangema, na ndĩraheana ĩ example tondũ nĩ njũĩ kũndũ kũingĩ no makoragwo na mathĩna ta macio, ũgũkora mũigana wa aikia kura na population ya Kĩharũ na nginya mũigana wa mũgũnda wa Kĩharũ wĩ wothe, ũngĩringithania Kangema na Mathioya cikoragwo irio nini gũkĩra Kĩharũ ĩrĩ constituency ĩmwe. Ĩrĩ iki. Ĩrĩ iki. No rĩu woka nĩ kũheanwo kwa mbeca, ũgakora Kĩharũ yaheo mirioni 100, aya maraheo 100 100, na rĩu mũrakĩrorwo mũrute wĩra o ta ũrĩa kũu kũngĩ kũrakĩrutwo. Koguo niĩ no njũrie ona andũ arĩa hihi magũkorwo marĩ mbunge na arĩa me mbunge thaa ici marore watho ũcio, makoragwo gũkĩheanwo nyamũ ĩtagwo one man one vote. Koguo Ciheanwo na ũingĩ wa andũ Wa kana ũingĩ na wa andũ. ũnene wa icigo. Ĩĩ, kana ũingĩ wa icigo. No ndũkaringithanie eneo bunge hihi ta Naikuru gwĩ kĩhonge kĩmwe ũgũkĩona hihi kĩa eneo bunge, hihi ũturanĩire ihonge 3 kana kũndũ matũra 3 ma ũmbunge, ũgakora nĩ manini gũkĩra rĩrĩ rĩmwe. Koguo ũhoro ũcio wa kũiganania onaguo no mwega, tondũ andũ othe makĩrutaga igoti makĩiganaine. Ĩ ũhoro wa kamũtaratara tũrona ngĩhũthĩra kiugo gĩkĩ ka wana, gũkona kandĩkĩtwo hau CDF ũrĩa gĩakĩhana hau kabere kana NGCDF, no hihi nĩ gĩtĩ gĩakĩtwo mũkĩra-inĩ wa barabara atĩ nĩ andũ mokage meterere matatũ hau, kana ũkona nĩ hakwo rĩngĩ kĩruru, no kũrakwo kĩruru na kũrĩ maũndũ mangĩ kũu aikari marahĩtũkĩra maritũ na marikĩru gũkĩra mĩtaratara ĩno ya wane ĩratabanio nĩ ya mbunge. Reke njuge kaũndũ kamwe gatũmaga mũmbunge arute wĩra wega na akendeka nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo public participation. Yani we mbere ya gũtwara kĩruru kĩu nĩ wega ũthiĩ ũkorie aikari a kũu marenda atĩa. Twĩna mirioni 2 tũkũrehe itũra rĩrĩ, reke andũ a kũu makwĩre gũkũ kĩndũ kĩrĩa tũbataire nĩ maĩ, rĩu ũmenye ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na wĩra ũcio. Kĩndũ kĩrĩa tũbataire mũno gũkũ nĩ gĩthomo, ũmorie nĩ gĩthomo kĩa mwena wa basarĩ kana nĩ gĩthomo kĩa mwena wa mĩako hihi macukuru-inĩ. Ũtigage kwĩĩra we wĩ mũmbunge kĩrĩa andũ marenda. Hau nĩho andũ aingĩ mathiagĩra ũru. Rĩu agĩkorwo ũguo ũrakiuga nĩ gũgĩkora gatĩ gagĩakĩtwo wega na hihi ti korwo andũ no makĩhurũkaga hau. Nĩ kega, nĩ gathaka. Nĩ gathaka. No ũgakora aikari a kũu kĩndũ kĩrĩa marabataire mũno nĩ gataraca. Na hihi mbeca iria wabatara gwaka gatĩ gaka nĩ ciganĩte gwaka gataraca. Koguo kwaga kũria andũ kana aikari a kũu ciũria nĩkuo gũtũmaga mũndũ eĩre, na weĩra ũgakora we kĩndũ kĩu weka kũringana na ũrĩa ũgwĩcirĩtie. No wathiĩ kũrĩa macinani, kũrĩa itũũra-inĩ rĩu, ũgakora rĩu ũndũ ũcio tiguo andũ makwĩrĩgĩrĩire. Thank you mũno. Thank you mũno makĩria. Thank you mũno, nĩ ndakena. Nĩ gũtũthomithia gũtaũkĩrwo igũrũ rĩgiĩ gĩthomo gĩkĩ. Thank you mũno. Thank you mũno makĩria. Haya, riboti ĩngĩ haha, budget ya kaunti ya Nyĩrĩ kana bunge ya kaunti ya Nyĩrĩ, ambunge a kaunti ĩyo marauga gavana mwerũ wa kaunti ĩyo nĩwe Samuel wa Maathai nĩarahĩtithirie mũtongoria wa bũrũri President Uhuru Muigai Kenyatta igũrũ rĩgiĩ budget ya njoherera. Speaker wa bunge ĩyo nĩwe Mwangi Mugo augĩte budget ĩyo yetereire kahinda ga thikũ 14 kĩwatho gũkorwo ĩkĩarĩrĩrio thĩinĩ wa bunge ĩyo. Ningĩ athiĩte na mbere na kuga gĩikaro gĩa kũrehe mũtongoria wa bunge thĩinĩ wa kaunti ĩyo na gavana wa Maathai gĩathanganirio kiumia kĩhĩtũku thutha wa kũhĩtithio kwa gavana ũcio mwerũ thutha wa gĩkuũ kĩa mũtigairĩ Ndiritu Gachagua. Na rĩu ũhoro wa kũmakania nĩ ũũ atĩ mũthenya wa kerĩ kiumia kĩrĩa kĩrarĩ kuo rĩ, niĩ ta speaker, majority leader na nĩwe chairman wa kamĩtĩ ya budget na minority leader nĩ twathire wabici ya governor after aapishwo mũthenya wa Jumatatũ, na tũkĩmwĩra progress kana makinya marĩa tũkinyũkĩtie thĩinĩ wa kũhĩtũkia supplementary budget. Koguo irararĩ kĩmako kĩnene kũigua gavana akĩrũgama kuga atĩ assembly kana kwenda kuonia andũ a Nyĩrĩ atĩ assembly nĩ ĩregete kũhĩtũkia budget, supplementary budget. In fact, ona ũrĩa arekire nĩ kũ mislead president. Na nĩ ngũria atongoria a assembly ĩno twandĩkĩre president marũa na tũmũhoe gĩikaro nake nĩguo tũthiĩ tũmwĩre ũhoro wa ma harĩa ũrĩ thĩinĩ wa assembly, tondũ budget supplementary budget ĩrĩ mũtaratara-inĩ. Kũroneka ta gũkũgĩa na ngucanio cia gĩũteti kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ gatagatĩ ka mbunge ya kaunti ĩyo na gavana mwerũ nĩwe Samuel wa Maathai. Ũrĩa ũhoro ũcio ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere o rĩngĩ o ta mũtugo tũgũkũrehera ũhoro gĩtaũ kuma mũhuko-inĩ wa TV ũkĩmenya ũrĩa ũteti ũgũkorwo ũgĩikara kũu thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ rĩu twerekeire gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana tarĩki 8. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki handũ-inĩ harĩ othe matũ magĩkũnja gũikia mohoro gĩgũkinyĩre na njĩra ya waragania. Nĩ ngatho na mbere na gũtwĩrorera. Mũthoni wa Mũkiri na Ken wa kũraya megũkorwo gũkũ studio na cihanda thaa 1 na thaa 3 makomithia marĩa mangĩ tũgũkorwo tũkũmathĩria na tũgakũharĩrĩria igĩkinya kana ikĩhanda thaa 1.